O ũrĩa kũratuka na gũgakĩa, noguo matukũ ma gũkinyĩra gĩthurano kĩnene marakuhĩrĩria, ateti magĩtambũrũkia neti kona ciothe cia bũrũri. Rita rĩrĩ mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga anyugutĩte neti yake gĩcũa-inĩ na rũgongo rwa bũrũri wa mũingĩ na atongoria gwĩtĩkĩra gũkanamũnyita mbaru gĩthurano gĩakinya. We want to work together and agree. Ethiopia will come. See, we have ODM and Jubilee. But we say we are bringing now other parties. Once the bill goes through parliament and we registered, we will be able, we will bring parties and even individuals can come and run directly as a Azimio. Akuhĩte ciĩranĩro ndũmĩrĩri-inĩ ya kũnyitithania bũrũri rungu rwa mũrurumo wa Azimio la Umoja. Odinga ndagĩte ciĩranĩro mama kũrĩ aikari a icigo ici. Wa mbere arĩ kũgacĩrithia ũgitĩri wa mĩhaka na kũhukia ciĩko cia itoi, oro hamwe na kũrurumũra tabarĩra iria ciarũgamire na kwanjĩrĩria njerũ icigo-inĩ ici iria kaingĩ ikayaga kũriganĩra. We must protect our people against insecurity in our neighboring countries. This is also something that we intend to do and work together to make this region fully integrated into the part of bigger Kenya. Your Excellency, on behalf of the Northern Kenya people, I extend to you a handful of friendship, to you and your party. We want to be partners and we want to be friends. We be mutually respected partners. Mwaho wa atongoria kuma rũgongo rwa bũrũri a Upya Caucus arĩa matũnganĩte gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi matongoretio nĩ minista wa kĩgĩna Ukur Yatani marauga nĩ meharĩirie gũkinyũkithia Odinga nginyagia thingira-inĩ wa iregi hatarĩ mĩkana, marĩ na mwĩhoko wa atĩ wona athurwo nĩ akarehe riri mwerũ icigo-inĩ ciao na makĩria harĩ kũgacĩrithia gĩthomo, ũkui, thũgũrĩ ya mahiũ hamwe na ũgima wa mwĩrĩ. We need water on the solid land here. So we harvest that water and use it in the times of drought. And we get food stock, feed stock for our animals. This time round, we must be at the high table where the decision is being made in this country. We have been second class citizen in this country as far as decision is made at the high level. Mwena-inĩ wake, Odinga erire aikari atĩ nĩ eharĩirie gũkananjĩrĩria kĩganda kĩa nyama, kuona gĩcunjĩ kĩnene kĩa aikari a mwena ũcio nĩ arĩithi na mehoka wagĩrĩru wa thoko ya mahiũ. Mĩcemanio ĩno ya Odinga ĩhanĩkĩte rĩrĩa erĩgĩrĩirwo kũnyagia kambĩini ciake gĩtarũ-inĩ kĩa Nyanza na kaunti-inĩ ya Narok. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Julius Karĩithi wa Mũnene.